Amaritwa jitago Anastasia Waja Doga na thoma kanitha wa Restoration rungurwa Pastor Peter Kihogi. Na nindie ngoretwo ndi na ndumiriri cia kuma 2013 nginya 2020. Na nindirahoya bururi uhe mweke uyu nigetha ndimaimburire bururi uri uhana na nigetha Ngai atuike wa kuhonia bururi. Na mweka uguo Ngai witu no ekumurathima. Ti niĩ ndĩtũmĩte, nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Na uguo no nginya mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai ũrĩa wathanĩte. Kwoguo mũnjage mwone Ngai ũrĩa ũnjathĩte. Na mweka uguo Ngai nĩ ekũmũrathima nĩgetha mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera tũrĩ ta bũrũri, Ngai witũ atuĩke wa kũhonia bũrũri witũ. Makĩria mahinda-inĩ maya tũrĩ mwaka mwerũ, mwaka wĩna irathimo nyingĩ na mwaka ũrĩa Ngai atuĩte. Nĩ hĩndĩ ya kũmenya ũthamaki wake ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na Ngai witũ no ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega akĩhonia bũrũri wake. Makĩria mahinda-inĩ ma ũrĩa kũringana na ũrĩa bũrũri ũkoretwo wĩikarĩte, nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna maingĩ mũno. Na makĩria mahinda-inĩ ma bũrũri no ũhotire kũhonio nĩ Ngai, ndũngĩhota kũhonio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo Ngai anjathĩte mahinda-inĩ maya. Nĩgetha njathĩkĩre mũgambo wake ũrĩa anjathĩte nĩgetha honie bũrũri kũhĩtũkĩra hinya wake. Ngai witũ no ekũmũrathima. Bũrũri witũ Ngai nĩ ekũũhonia, tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũĩ biũ ti wa mũndũ, nĩ bũrũri wa Ngai na nĩ bũrũri Ngai endete mũno. Na makĩria mahinda-inĩ ma twerekeire ithurano, tũkorwo tũkĩmenya atĩ andũ arĩa tũthuraga makoragwo mathurĩtwo nĩ Ngai. Kwoguo twĩtĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ Ngai nĩ egũtũhe atongoria arĩa maimanĩte na kũrĩ we, ti atongoria arĩa twĩgwĩthurĩra na ũgĩ witũ, no Ngai egũtũhe atongoria arĩa athurĩte we na kwenda gwake, nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere wĩna irathimo nyingĩ iria iratambura. Na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Ngai arongera atuĩke wa kũmũrathima makĩria mahinda-inĩ maya mwetereire kũigua ũrĩa Ngai witũ athanĩte igũrũ rĩa bũrũri. Na Ngai witũ no ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngoretwo ngĩhinyĩrĩrĩkĩra mũno nĩ maũndũ maya. Na makĩria mahinda marĩa Ngai anjiguithĩtie ũhoro wa kĩhoto gĩake. Nĩ aranjĩra nĩ niĩ nguĩte kĩhonio kĩa bũrũri ũyũ. Na kwoguo ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tiga gwathĩkĩra mũgambo wake ũrĩa ũtahana wa mũndũ kana ũtahana wa kĩndũ. Na nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai itekũrora atongoria, itekũrora ũrĩa gũkwĩrwo, no ngwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũnjathĩte, arĩ we wanjagũrire na akĩndua ũmwe wake. Ngai witũ angĩrwo tuĩka wa kũmũrathima. Ndaiga kanitha thomaga kanitha wa Restoration. Kanitha wĩtagwo Mwea Kĩgatu. Na nĩkuo ndungataga Ngai. Ndĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Na makĩria mahinda-inĩ maya itekũrora maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ, o tiga gũikara ndĩiguithanĩtie na Ngai ũcio wanjĩtire ũthamaki-inĩ wake. Ngĩtara kũrĩa ndutĩte na kũrĩa anginyĩtie, ngaigua gũikara ndĩtigĩrĩte ũthamaki wa Ngai makĩria, ona gũkĩra maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ngai gatu nĩ ngwenda gũikara rungu rwa magũrũ make, na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nake. Makĩria mahinda-inĩ maya nduĩte mũro wake wa wĩra, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmwathĩkĩra na kũmũrutĩra wĩra. Na mahinda marĩa mothe arĩkoragwo akĩnjiguithia ũhoro wĩgiĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha athiĩ na mbere na kũũrathima. No ndĩrĩaragia na inyuĩ, na Ngai witũ no ekũmũrathima. Tũkĩrũga mwaka mwerũ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai anjiguithirie na akĩnjĩra mwaka ũyũ twaingĩra nĩ mwaka wa gũcokanĩrĩria. Na gũcokanĩrĩria kanitha nĩ ũgũcokanĩrĩrio nĩ Ngai, tondũ ti mũndũ. Na makĩria mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda kũiguithia ahunjia a bũrũri wa Kenya ciugo iria Ngai akoretwo akĩruta na kanua gake na akĩaria. Kanitha nĩ ũmenye harĩa he haguo na Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. Kwoguo hena ihinda rĩa kũmenya andũ arĩa metĩtwo na magathurwo nĩ Ngai. Makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri wĩihũrĩte maũndũ maingĩ, hihi nĩ Ngai tũgũtungata kana nĩ maũndũ ma thĩ tũkũhang'aĩra namo?
Ni hinda rĩa andũ a Ngai matue matua ma gũtungata Ngai. Mategũthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ kana kĩndũ, tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai ũyũ. Tondũ bũrũri ũyũ ndĩraroraga na ngona bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, no ti wa mũndũ. Na makĩria mahinda-inĩ maya ona kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo. Ngai nĩ akoretwo akĩnjiguithia na akanjĩra, ti mũrimũ wĩkuo, bũrũri wĩ werũ-inĩ. Na ndathikĩrĩria ciugo iria Ngai akoretwo akĩaria na kanua gake, araiga bũrũri ũhana Misiri. Na bũrũri wĩ kũhana Misiri nĩ kĩndũ kĩna magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo Ngai athanĩte nĩgetha bũrũri aũhonie we mwenyewe ũtekũhota kũhonio nĩ mũndũ. Ngai witũ angĩromũrathima. Mũgĩtĩkĩra kũigua ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Na nĩgetha ahunjia arĩa marahunjia bũrũri wa Kenya na manaroho, mũmenye ona atũmwo arĩa marahunjagia bũrũri wa Kenya marakuaga makĩrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Matekũigua mũgambo wa mũndũ. Sadraka, Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ, Ngai witũ nĩwe wamahonokirie kuma mwaki-inĩ. Kwoguo arĩithi a bũrũri wa Kenya, inyuĩ mũrarĩithia ng'ondu cia baba, rĩithiai mũtekũmakanio kũrerwo atĩa kana mũraiguithia atĩa, ta atĩ mũmenye ihinda nĩ ikinyu mũndũ ũrĩa mwĩhia thiĩ na mbere na kwĩhia, nake ũrĩa mũthingu nĩ athiĩ na mbere na gũthinga. Ngai witũ angĩromũrathima, makĩria mũgĩtigĩra Ngai gũkĩra mũndũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ a Ngai ti ihinda rĩa kũhorohio na ũthamaki wa Ngai. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ a Ngai tũgakorwo twĩna guoya mũingĩ na tũgakorwo tũkĩaga kũrũĩrĩra kĩhoto gĩa ũthamaki wa Ngai. No ndĩrenda kũmũiguithia atĩ mũmenye harĩa he hanyu, na kanitha amenye harĩa he haguo na Ngai ũrĩa ũtungataga. Nĩ Ngai ũngĩnina bũrũri na nĩ Ngai ũngĩũnũha bũrũri. Mahinda marĩa Ngai akoretwo akĩnjiguithia ũhoro wa bũrũri wa Kenya, na ndarora ũguo nĩ ndĩrona nĩguo, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩathanĩte, atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgamia kĩhoto gĩake aige atĩ nĩ arĩ na indo gũkũ thĩ iria ci ciake. Makĩria motonga marĩa marĩ na andũ na marĩa menyitĩirwo nĩ andũ. Ririkanaga wĩ mũtongoria wa bũrũri, atongoria bũrũri ũyũ, arĩa mwĩnyitĩire indo cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Mũririkane mũtirĩ kĩndũ mũrĩ. Indo ciothe mwĩnacio rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũmũthĩ, menyai nĩ Ngai ũmũhete. Na ihinda no rĩnini Ngai angĩcirora kũringana na ũrĩa mũngĩkorwo mũgĩcihũthĩra, Ngai no amũtunye. Kwoguo mwĩna ihinda rĩa kwĩnyihia na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Na mũmenye harĩa Ngai arutĩte bũrũri ũyũ. 2013 twarĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa ngũkorwo ngĩtarĩria bũrũri ũyũ wa Kenya. 2014 twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na nginya 2020 nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ o ta ũrĩa atũraga muoyo, arĩ we mwene bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ ti wa mũndũ kana kĩndũ. Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ na nĩ egũtũninĩra mathĩna. Na njĩtĩkĩtie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũmũthĩ, thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ andũ marimaga mabũrũri ma na nja gũka gwetha Ngai ũrĩa ũhoyagwo bũrũri wa Kenya. Tondũ bũrũri wa Kenya nĩ Ngai ũkũgarũra. Bũrũri wa Kenya nĩ Ngai ũkũcenjia. Bũrũri wa Kenya nĩ Ngai ũkũrathima. Mũngĩro tuĩka kũrathimwo nĩ Ngai. Makĩria mũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai thĩiniĩ wa Isaia 55:6 nĩ kĩraiga 10. Na ngaigua kĩeha mũno mahinda-inĩ maya tũrĩ. Atĩ arĩithi matuĩkĩte o ta magui. Mahangagĩra onda ciao. Na gũkoroka rĩ, makorokete o ta magui. Arĩithi, Ngai angĩromũiguĩrĩra tha. Makĩria mahinda-inĩ maya, mũtaramenyekana kũrĩa mũrarora. Mũkĩrĩithia ng'ondu cia baba. Mũkĩgĩa na ihinda rĩa kũmwĩtigĩra. Arĩ matu-inĩ. Tondũ makĩria mahinda-inĩ maya tũrĩ, andũ nĩ maraga gwĩtigĩra Ngai, magetigĩra andũ. Ũgĩka ũndũ wothe ũrĩkaga, ĩkaga ũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, ũgũcũthĩrĩirie ũgĩcira kĩhoto gĩake. Kĩhoto kĩa Ngai nĩ kĩagĩte kũrũgamio. No ndĩrenda kuuga rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũmũthĩ, kĩhoto kĩa Ngai nĩ gĩgũcoka. Na kĩngĩkinya handũ gĩtigũcokanĩrĩrio, bũrũri kwĩna mbara nene mũno ĩ mbere. Tũkuma mũmitũko ũyũ tũrĩ, tondũ gũtirĩ na mũrimũ o rĩngĩ njokere. Bũrũri wĩ werũ-inĩ, nĩ kũgario ũragario nĩ ũndũ wa gũtirika Ngai waguo. Naguo andũ a bũrũri ũyũ makaga ũgĩ, ũtaũku, ona ũmenyo ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Tondũ wacũthĩrĩria waigua ũrĩa andũ maraiga,
matirona ka kuri ngai no ni kuri na ngai wa mahinda ni maoroka kuhonia bururi wa Kenya uria wathanite na mathina maya turagerera rucini ru rwa muthenya umuthi na maria turagereire mwako cio ngina miake yonge yothe thirite ngai witu ni okite nigetha honia bururi wa Kenya na jitiketie ati guku ni kuri ukaga kuhokirira ni undu uria tuguikara twitigirite ngai uyu wathana bururi wa Kenya utongoriini wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ngai agucagura agigucagura na riu niwe wathana utaimite gitiini koguo ni ihinda ria kuigua ria ngai athanite nigetha ngai ahonie bururi na nigetha ngai arathime bururi kiugo kia ngai ni kiranjiguithagia na gikanjira ati mahinda maria bururi ngai aurathima tuthiaga na mbere na kugia na thayu na tugathie na mbere na kuona maundu mega niki kiratuma bururi wa Kenya tuone maundu maria matari magiriru niki kiratuma bururi wa Kenya tuikare tutari na thayu tondu ni twagite gwitigira ngai uria wombire bururi wa Kenya no uria utumite tuture muoyo rucini rwa muthenya umuthi ngai angira umuteithia bururi wa Kenya mukigia na ihinda ria kumwitigira mumenye niwe warikuo na nowe urikuo hindi iria araninire Sodomu na Gomora aramaninire ni undu wa mawaganu mao hindi iria arahonokagia Nuhu hindi ya thabina ngai witu angira utuiguira tha kiugo kia ngai kiranjiguithia ati hindi ya Nuhu akinina ngai akinina bururi ahonokirie andu anana na makiria mahinda-ini ma ni undu wa marakara ma ngai uria makanite ni kuri na matigari maria ngai atigeirie maria mo marakara make maragirireria anine bururi wa Kenya tigari matigari make ngai maria ethureire tungire kungorio na tukaga gukorwo tugithamaka bururi wa Kenya koguo ndu uria ngwenda kuga rucini ru rwa muthenya umuthi reke andu aria turaikara bururi wa Kenya na makiria aria metanitio na uthamaki wa Ngai tuthie na mbere na kwambararia ritwa ria Ngai tondu niwe mwene bururi kiugo kia Ngai ni kiranjiguithagia na gikanjira ati mahinda maria roti ari guku thi nigetha ninwo kiugo kia Ngai kiranjiguithagia ati we roti ona mahinda ni matongoria mareona ta mari na utonga munene gutiri utonga mari naguo no kiugo kia Ngai kiranjiguithagia ati roti ni atigiri utonga munene ati ona aria mahinda ni ma bururi wa Kenya maraiga ni mari na utonga ri woi ukiriku utonga ucio muraiga muri naguo utai uta ngiakinyirire utonga wa roti kiugo kia Ngai kiraiga roti ari na utonga munene na ari na utonga ucio munene ndagire gukua atigi utonga ucio andu aitwa bururi wa Kenya tigai kwinyitira maundu mathi maria Ngai erekeire kumanina tigai kwinyitira utonga wa Kenya uria Ngai erekeire kuunina tigai kumakio ni imakania cia thi tungatirai Ngai Ngai uria uritura maria mothe andu megwatiire na maria turona me mabata muno na maria turona andu ni meigiire thiini wa ngoro ciao matarĩirwo matukũ ta ũrĩa mũndũ atarĩirwo matukũ na Ngai witũ nĩ aroka nĩgetha mang'orie ĩ hihi we Ngai akĩmang'oria rĩ nĩ ũrĩkorwo wĩnyitĩire maũndũ ma Kenya na arĩkorwo worwo nĩ maũndũ ma bũrũri ũthiĩ na mbere na gũthingatana na ũthamaki wa Ngai tondũ ũcio noguo rĩtũũra mathĩ mathira Esau ararĩ mũndũ wa Ngai no nĩ atĩrĩrĩ arendirie ũrigithathi wake na irio cia nda ũrigithathi nĩ mũneane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrigithathi nĩ ũcenjanĩtio andũ a Ngai tigai gũcenjania ũrigithathi na maũndũ ma thĩ marĩa Ngai aroka na mang'orie mwĩtigĩrei Ngai ũcio ũngĩtũma inyuĩ mũthire na mwage kuonekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime na makĩria mahinda marĩa Ngai akoretwo akĩnjiguithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai witũ angĩra ũtũiguĩrĩra tha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai witũ angĩra ũtũiguĩrĩra tha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai witũ angĩra ũtũiguĩrĩra tha Ngai aranjiguithagia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩwe wethurĩire na nĩ rũrĩrĩ rũrathime rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rekei mũikare ta ũrĩa Ngai amũrathimĩte rekei mũikare ta ũrĩa Ngai amũrathimĩte tigai gũtahwo na maũndũ ma thĩ marĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mũikare ta ũrĩa mwarĩ kĩambĩrĩria gwĩtigĩra Ngai wanyu
gwitigira uri ngai witu athanite gwitigira mathani make ona guikara muno theini wake na muikare mukimathagia kirira giake kiria we athanite kiyuo kia ngai theini wa gucokarithia mathani ni kiranjiguithagia na gaikanjira ati ona tungikorwo ni twakita nyumba njegai ona ruru rwa mburiro kaingi hari woi bururi tutikanae kuriganirwo ni hari ngai aturutete ingirora kuma 2013 uria ngai akoretwo akinjiguithia nginyanagia muthenya wa umuthi matigari hinya wa ngai bururi ni tungithirite koguo ngai ucio watuhonokirie kuma 2013 kundu kwari na thina kundu kwari na maithori kundu kwari na kieha ngai agituruta thiini wa maithori ni macio na muthenya wa umuthi nowe roka na nigetha aturuta thiina ini na ni athanite ti ati ni agwathana ni athanite na koguo hena ihinda ria kurumirira uria ngai witu athanite na nigetha tukiingira mwaka wa ithura no twerekeire guthurana tuthure atongoria uria ngai witu egutuhe no ti aria tuguthurirwo na ugi wa andu tondu ni kuri na ihinda ria guitiriria maguta mundu uria utari muitiririe na ni hari na ihinda ria guthurirwo mutongoria ni ngai kiugo kia ngai ni kiranjiguithia ati Isiraeli hindi imwe magitura mari na mbara nene muno muno theini wa Samueli wa mbere 16 na gikanjira atiriri hindi iria maturire mari na mbara nditu-ri ni maikarire makirwaraga mirimu we na magaikara mari na mathina maingi maria o matangiahotire kwininira o tiga maninirwo ni ngai na mahinda maria matunganire na mathina macio ni mathire na magituria kirira kwi ngai na makiuga ati ng'ombe na mburi na andu ona ciana nini itikae kuria nigetha mamathe kirira hari ngai na mahinda maria mathirie kirira hari ngai kiugo kia ngai kiranjiguithagia atiriri ati ngai agiatha munabii wake o ta uria athanite ruciini ruru rwa muthenya wa umuthi ati ni kuri na muthamaki waitiririo maguta uria ngai atathurite we mwenyewe koguo ni kuri na muthamaki ungiitiririo maguta uria ngai atathurite na uturie na bururi na thina na uturie bururi na mirimu na uturie bururi na maithori ngai witu angirogocwo muno ni kaba muthamaki uria uthuritwo ni ngai kaba muthamaki uria uthuritwo ni ngai gukira muthamaki uria urathurwo ni mundu ihinda-ini riri twerekeire uhoro wa githurano ni kuri na mbara nyingi ona ni kuri na maundu maritu turaigua no ni atiriri tukugwa maru-ini kuri ngai uyu wathanite tuge ati ni tukwenda tuthurire mutongoria uria we aimanite na kuri we no tutikwenda mutongoria uria uguthurwo tondu twathurirwo mutongoria tugutura na mbara tugutura na mirimu na gutiri hindi bururi ukagacira kana wikare wina thayu koguo ni ihinda ria kuhoya ngai atuhe mutongoria uria umanite na kuri we na uria Jehova ngai ematuinie gitiini giake giathana kia unene uria wiguirire tha bururi wa Kenya aitiririe maguta ngai witu angirotuiguirira tha ruciini ruru bururi wa Kenya ni kuri na maundu maingi muno makoretwo makiumira thiini wa bururi wa Kenya na maundu matarari kuo na ni tukoretwo tukiona turi ta andu a ngai na ni turugamitie maundu macio ni undu wa hinya na uhoti wa ngai tondu nduhana mundu uhoro wa roho wa Kaini ucio naguo ngai ni akoretwo akiaria thiini wa bururi wa Kenya roho wa Kaini ndukoragwo wi mwega bururi wa Kenya gitumi mahinda maria roho wa Kaini waingira thiini wa bururi mundu ndendaga kuona uria ungi ati no nginya ndona ni wiikarite wega ngaguthiira ndona ni wandikitwo wira mwega ngona ni nguguthiira ndona utongoria waku ni urathii na mbere ngaguthiira roho wa Kaini roho wa Kaini uria ngai atumire Kaini aninwo na roho wake ukirumwo na niguo turaga ucangacangaga mundu wa ngai thiini wa bururi wa Kenya reke kwage gukorwo gugithamaka roho wa Kaini tukorwo twina wendani uria ngai witu atuheire kuma ukiambiriria na nigetha bururi uyu ngai haria aigite ni akuukinyia aukinyie ni njitikitie ati ruciini ruru rwa muthenya wa umuthi ati ngai witu ni akuhonia bururi wa Kenya kiugo kia ngai ni kiranjira ati ngai we niwe uguraragia bururi na akauguraria na no wocokaga kuuhonia koguo bururi wa Kenya handu a ngai bururi ni mugurarie ni ngai
Na Ngai ũyũ nĩokĩte nĩgetha oke ahonie. Hatarĩ kĩgirĩrĩria kĩa mũndũ kana kĩndũ nĩgetha ahonie. Na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũndũ wa thikũ iria Ngai ahete, iria ngũkorwo ngĩanĩrĩra ũhoro wacio, ũhoro wĩgiĩ wa mahoya marĩa tũgũkorwo tũkĩhoya tũrĩ ta bũrũri, nĩgetha ndĩmaimbũrĩre mahĩtia ma bũrũri ũyũ. Na nĩgetha rĩu ningĩ tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũcio wathanĩte ũrĩa ũkũhonia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ angĩrwo tũiguĩrĩra tha. Makĩria nĩoneta mĩnyamaro ĩrĩa tũkoretwo nayo, mĩnyamario ĩtangĩhota kũmenywo nĩ mũndũ. No Ngai witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩhithĩka maitho-inĩ make? Nĩkũ mũndũ angĩthiĩ oranwo na riitho rĩa Jehova? Koguo kaba gũikara maũndũ marĩa mothe tũreka tũikare tũgĩtigagĩra Ngai. Nĩ kũrĩ na ũhoi mĩhianano ũrĩa Ngai atũmire anine ndungata ciake. 2023 Ngai agĩcitengemania igĩthira na igĩtiga maũndũ mathi. Tareke ngũiguithie mũndũ wa Ngai. Ngai iria ciratungatwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ twerekeire mwaka wa ithurano, na nĩ kumagaragwo gũgathi kũhoya Ngai cia Dagoni, nĩgetha cihĩtũkithie atongoria bũrũri ũyũ ta ũrĩa Ngai akoretwo akĩaria. Nĩ igũkinya handũ na nĩ igũthira. Na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ciathira, ũthamaki ũcio ndũrĩ ũndũ ũgagũteithia. Ũthamaki wa Ngai nĩguo wa gũtũra. Koguo kaba kwĩhoka Ngai. Na arĩ koro mwaimagara rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũmũthĩ, mũgĩthiĩ kũu kuga nĩ mũrenda itĩ, mũmenye atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũitagĩrĩria mũndũ maguta. Wa kerĩ, bũrũri atĩ ti kuga atĩ nĩ mbeca atĩ ingĩtũma ũthurwo kũhĩtũkĩra ta rĩu mũthithũ nĩ mĩige mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩheanwo nĩgetha andũ mahĩtũke. Bũrũri tũtuĩkĩte kũgũrwo na mbeca. Atĩ mũndũ akĩenda kũthiĩ gũthurwo gĩtĩ no nginya aitange mbeca. Koguo tũhanĩte bũrũri nĩ tũgũcenjanĩtie na mbeca. Bũrũri kiugo kĩa Ngai nĩ tũgĩcenjanĩtie na mbeca. Koguo tũkamba kũiga mbere mbeca, maũndũ ma Ngai magakoragwo marĩ thutha. Na nĩkĩo mũrona mbara ici ci thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũcemanie nacio? Makĩria mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ mũngĩkeatongoria na ũgĩ wanyu, Ngai nĩ akamũhũgũrĩra ũthiũ wake nĩgetha mwĩtongorie na ũgĩ wanyu. Ũgĩ witũ makĩria mahinda-inĩ maya rĩ, ũgũtũtwara ũtũkinyie tũkũ hatarĩ Ngai bũrũri. Ũgĩ wa bũrũri ũyũ ndũrĩ na kũndũ ũratũtwara. Hatarĩ Ngai ndũrĩ kũndũ ũngĩtũtwara. Hatarĩ mwene ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na akĩũmba indo ciothe iria tũrona na iria tũtarona, hatarĩ we bũrũri ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Makĩria mahinda-inĩ maya, gĩai na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai. Na mũndũ ũrĩa ũratungata Ngai nĩ amũtungate na ma na roho. Nake ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩhia, rekei ehie, tondũ mũcara wa mehia ũkĩrĩ ho. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũra ũtungataga Ngai ya Dagoni kana Ngai cia Baali, atĩ na wĩrĩgĩrĩre atĩ waima thĩno nĩ ũgatũngana na maũndũ mega. Nebukadinezaru mũthamaki arenenehetie na ngoro yake, no Ngai we nĩonire atĩ mahinda marĩa akinyire ma kwĩnenehia, kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ akinya ihinda rĩa kwĩnenehia kwĩ Ngai, Ngai amũtũmire gĩthaka mĩaka mũgwanja. Na arĩ korwo athamaki a bũrũri ũyũ wa Kenya mwetigĩra ũcio watũmire mũndũ wĩna magũrũ merĩ atuĩke nyamũ ya gĩthaka, mwĩtigĩre Ngai ũcio. Ũcio Ngai ũcio watũmire Nebukadinezaru atũre gĩthaka mĩaka mũgwanja arĩaga nyeki ta ng'ombe, mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wathanĩte nĩgetha honie bũrũri wa Kenya. Ngai witũ angĩrwo mũrathima. Ndaigoro rĩngĩ, na ndĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ niĩ njathĩtwo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai aũhonie. Bũrũri ndũrĩ na mũrimũ. Bũrũri Ngai arawĩta Misiri. Na bũrũri wĩ werũ-inĩ. Na bũrũri mahinda marĩa Ngai aiga wĩ werũ-inĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna mĩrimũ ya mĩthemba o ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Misiri. Nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ, na no gũkoragwo na kũmenana, na no gũkoragwo mũno ona kũhũthia kiugo kĩa Ngai, o ta ũrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya Musa, ona hĩndĩ ya ndungata ya Ngai Haruni na Musa, ũrĩa makararanirie na ũmwe wao akĩgayania agĩthiĩ gũtungatĩra Ngai cia Dagoni, no itiamũteithirie. Na ũguo nĩguo tũkinyĩte bũrũri wa Kenya. Makĩria tũtanakinya handũ ha kũninwo bũrũri,
Rekei tuge na hida rea gwetigera Ngai. Na koigua rea Ngai athanite iguru ria bururi. Ti nie ndiyathite niguathwo njathitwo. Na koguo no nginya njathike kwi mugambo rea unjathite. Ngai twagira ututeithia bururi wa Kenya. Ndirakinya handu ngaiguirira bururi wa Kenya. Tondu ona na kou nja bururi matiramenya ni atia kurathii na mbere. Na rekei ndimuiguithe muri ta andu a Ngai. Kuma 2013 nginya 2020. Gutire maundu mothe itari namo na ningukorwo ngitariria bururi na nigetha Ngai witu ahonie bururi o ringi ndaiga ni kuri na thiku Ngai aheanite cia mahoya iria itekugweta muthenya umuthi na ningugweta mahinda maria nguheo mweke wakumburira bururi mehia maguo thiku icio iria Ngai aheanite ni tugukorwo tukihera muno ni undu wa bururi tukorwo tukihera muno ni undu wa atongoria aria mekuo na tukorwo makiria muno tukihera ni undu wa kanitha makiria mahinda-ini maya nigetha Ngai witu ahonie bururi ahonie bururi tondu niwe wathanite tondu maundu mega ni mekuonekana ona 2022 niwe ugathura mutongoria no rindi tigai gutinda mukiaria uhoro wa utongoria wa 2022 kuma mweri wa iri wetatu Ngai ni akoretwo athurite mutongoria wa bururi uyu na ndingimugweta na makiria ni undu wa mbara iria ikoretwo thiini wa bururi wa Kenya iguru ria atongoria o ta uria heire mutongoria wa 2013 2017 na mbara iria ciothe ikoretwo ciikuo itiri na kiriga mbere ya Ngai oguo noguo ona muthenya umuthi ethuriire mutongoria na akamuitiriria maguta we mwenyewe na ndahana mundu koguo mutongoria tigai gutinda mukihurana na utongoria wa bururi wa Kenya Ngai ni aitiriirie mutongoria wa 2022 uri ugathamaka bururi wa Kenya na ndathuritwo ni mundu kana kindu indi niwe muitiriirie maguta iguru ria kwenda gwake nigetha atwarithie bururi wa Kenya na nigetha athie na mbere na kurathima bururi wa Kenya koguo bururi wa Kenya atongoria bururi wa Kenya damuthaitha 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 ndithini wa Ngai na ndithini wa roho tigai kuhurana ni undu wa utongoria wa 2022 already Ngai ni acagurire mutongoria tigai kugia ni 22 Ngai ni acagurire mutongoria uria weitiririe maguta ni undu wa kuona maundu maria mureigira maundu maria mwiigire besa iria mwiigire cia gugaitanga handu wa muteithie bururi mahindini ma wina thina mukehaira besa mukaiga ati ni undu wa 2022 Ngai ni aiti ndenda kumumburira ati Ngai we ni aitiririe mutongoria wa 2022 maguta koguo ni kaba guthurwo ni Ngai gukira guthurwo ni mundu bururi wa Kenya turaria hoi Ngai muno turaria hoi Ngai muno ona makiria mahinda-ini maya tuno turahoya no ndu uria kuri ni ati ahoi Ngai reke ituthie na mbere na kuhoya na kiugo kia Ngai o ringi ni kirajiguithie sandira kana mesa kina bedinego ni muthamaki wathanite muthamaki akiruta watho hagiathana na undu uria urangenagia wa ndungata ici cia Ngai ni ati matietikirire kuigua uga wa muthamaki metikirire kuigua watho wa Ngai makaria mahinda-ini ma twonete mathina maria twonete thiini wa bururi wa Kenya ri Ngai angira utuiguirira tha ni riku ri kwaimira mundu akaiga ati bururi wa Kenya rekei tuhoe Ngai ni undu atuninire mathina maya Ngai witu ndatuteithie tondu niwe ungihota kunina mathina maya ari we mwene bururi na rikona turerwa ati wiki igiri wiki ithatu tuhoe tuhinge kuria na kunywa ona ngombe iria turi nacio tutige gucituira mahuti nigetha Ngai witu honie bururi uikare ta uria kwenda kiugo kia Ngai o ringi ni kirajiguithia na ikanjira ati tuikara uria Ngai witu endaga ri bururi uyu ni ukugia na thayu na ni ukugia na utonga tondu no ugie na utonga na utonga ucio ti wa bururi uyu koguo ni kaba kugia na utonga uria umanite na kuri Ngai na kiugo kia Ngai kirajiguithagia wega ati no na ni tuririaga na tukahuna Ngai ucio ngituma bururi wa Kenya ugarure turie na tuhune ri na utonga uria umanite na kuri we tuwone ri ti kaba gukimwihoka we gukira kwihoka mundu ciiraniro ni nyingi makiria mahinda-ini ma turarirwo no ni atiriri ciana cia Isiraeli gikinya handu ni undu wa mbara iria yari mbere yao makiuga ithuĩ ni tukwenda gutuĩria kĩrĩra harĩ Jehova ni undu wa mathĩna maria monete
Rocine roro muthenya wa muthe bururi wa Kenya reke itutuirie kirira hari Jehova tondo na twatuirie hari mundu kana kindu oi bururi ndungihonio bururi ndungihonio no twatuirie kirira hari Jehova Ngai we mwene bururi uyu bururi ni urahona na jetiketie rocine roro wa muthenya wa muthe ati ni undu ore Ngai athanite na gutire murimo na ciugo icio nicio Ngai akore twakinjiguithia Mutikae kuiguithika ati ona irembe kwa ici tureyoga thini wa Jeremia igere niraiga ati ona koro twethamba na mai maingi ona kana tuyoga na thabuni na igata ati tutathambetie me tutaherata mehia maituri ngaida ngihota gutwohera koguo no koro twekira mask twethambe moko na mai maingi twethambe na thabuni muingi hatari Ngai gutire kuhana kwa bururi Naguo naguo ndiraiguithika rucine rorwa muthenya umuthi ati o mama na kana nituhiye niki kiratuma ati nyumba ya Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringo na ni hondo theru ake moragira matangihota gukinyirika niki kiratuma bururi wa Kenya twirwo ati twathi nyumba ya Ngai kuu nikuo tungikinyirika niki go kia Ngai giathanite niki kiratuma andu a Ngai twendario guoya niki kiratuma andu a Ngai tugie na guoya wa kwendario guoya Ati twage gutungata Ngai uria tutungata bururi wa Kenya. Ungihota atia kurira nyumba-ini ya Ngai no thiukagire thina. Asa. Tondu ni kiugo giake giathanite. Ati nyumba yake ni nyumba ya hinya njake muthiriringu. Ati na worira kuo ndungikinyirika. Kanyumba ya Ngai ka atuikire ati nikuo tungigira mirimu. Kanyumba ya Ngai atuikire nikuo tungigira mathina. Ndiraigua ruo thiini wa ngoro ndamenya uria Ngai athanite. Ati gutire na mirimu na mahinda-ini ma andu a Ngai twendeirio guoya. Menyai Ngai uria muratungata bururi wa Kenya ni uriku. Na njitikitie rucine ruru wa muthenya umuthi kuhitukira ciugo iria Ngai anjathite njaririe bururi uyu. Ati o maoma ndaimbũrĩra bururi uyu. Irembe ko icio murona na mugikira kanua ikamuma riera. Mutigucoka guciikira ringi tondu ni Ngai wathanite. A mahinda maria ni njuge ndirakoretwo ngiikara na uhoro wa guoya. Na gaiga ni ngi kanyamu gaka kamaski ni nguikara nako ona koro Ngai ni anjathite ndikae gugekira noguo niguo kuri na ndiikiraga na nyumba-ini ya Ngai noguo niguo kuri thiaga itari tondu ni ndiramenya gutire na murimu toria Ngai anjathite na mahinda maria ndathire we ngicamania na muthigari ni ndaiguite guoya we no mahinda maria ndathire ngihoya Ngai ni andaheire muthigari ucio mbere Na kijira niki kiratuma nditigire muthigari gukira Ngai uria wi thiini wako. Koguo ni ihinda riakwa wa gwitigira mundu witigire Ngai uria ngikuhonia. Ngai ucio ni urahonia bururi wa Kenya. Na mutigucoka gwikira maski icio ringi. Tombirwo tutari akuhumbira riera. Tondu Ngai agitumba tuikarage uguo tutekwihumbira maniuru. Ari na gitumi. Murimu uraimire kwa kuhumbira riera na kana makanua. Ngai agira tuteithia bururi wa Kenya na ndaigoro ringi murimu uyu Ngai ni arauni kinguki giki tukitetwo bururi wa Kenya witetwo bururi wa Misri ndina ruo ngoro ria kumenya uria Ngai athanite miaka kuma 2013 na nginya 2020 ndina ruo rwa ngoro rwa kumenya ati Ngai witu ni aritie na aritie ena ruo iguru ria bururi wa Kenya tondu wa mbere ni twatirikire Ngai uria twahoyaga mahinda-ini macio Tasothereria imwana ihinda-ini riri turi. Ndina ruo thiini wa ngoro na rimwe ndirathi nyumba-ini ya Ngai ngaigua ruo na ngakorwo ndina mucayo. Tondu wa mbere ni ati riri. Ona korwo no wiire andu maraiga no kuri na murimu. Tondu wa mbere ni kuri na mbathi ya ngoma ikirite andu. Ya kumonithia ati gutire Ngai ungihota kweheria. Uria weheragia mirimu ya mangu-ri. Ucio Ngai nowe uri kuo. Uria wahonanagia mirimu iria onekanaga ina magigi maitho-ini ma andu-ri Ngai ucio nowe ari kuo bururi wa Kenya na ni njitikitie ati rucine ruru rwa muthenya umuthi bururi wa Kenya ni urarugama ni undu wa Ngai na guku thiini wa bururi wa Kenya atongoria bururi wa Kenya guku niguo kuri ukaga kuhoya kumathwo kirira kia Ngai uria utungatagwo bururi wa Kenya gutire kundu kurari na nguma thiini wa bururi wa Kenya mabururi ma nanja ta bururi wa Kenya Na rĩu bũrũri wa Kenya tũtuĩkĩte akwenderio guoya atĩ ndũngĩtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Ndenda kuuga atĩ gũtirĩ na mũrimũ. Ndĩ mũndũ ũrĩa wathĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ na mũrimũ.
bururi ngai arawita misiri ni undu wa ria kugaru maundu magarurukite niki kingituma bururi witwo misiri tondu ni maundu maria ngai athanite twikage ni twagite kumeka wendani uria ngai athanire kuma kiambiriria na wiragwo wendani ni uhumbagira mehia ucio niguo wagite thini wa mundu atongoria bururi uyu wendani uria muri naguo mungionereria bururi ri ngai e matwini akenere ni uriku ngai witu angiro muiguirira tha mukimenya ati ona ite icio muikarire muikarire ho ni undu wa hinya wa ngai na undu uria kuri ni ati either kana ni kuri na kinguki ni undu uria ngai arajiguithagia ati ni kuri na aria ngai athiriirie iguru ria kinguki ria akire ya iguru ria murimu uyu wikuo weru ini andu ni mathiraga na koguo andu no meguthii na mbere na guthira no uria we ukurira hari ngai oma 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 ndangikinyirika na niu na rucini ruru rwa muthenya wa muthi ona ngiumagara ngithii nyumba-ini ya ngai na njugaga uguo na kuria ndungataga niguo njugaga ndiikaga maundu maria ndireka ati tondu ni mareku no njetagirira ngatuiria kirira hari jehova ngai anjatha anjira uguo niguo ngeka na njira uguo tiguo ndingiwika koguo hena ihinda ria gutuiria kirira hari ngai ti ati mahinda-ini maya ni migambo yothe raiguo igathikirwo andu a ngai ti migambo yothe raiguikana igathikirwo mathagiai kirira hari ngai tondu waimirania na ngoro na ngai ngai ndari undu angikuhitha thiini wa muci ithatu mugwanja kiugo kia ngai ni kiraiga ati gutiri undu ngai angicirira gwika angihitha munabii wake gutiri undu ngai angicirira gwika Amosi ithatu mugwanja angihitha munabii wake koguo maundu maria ngai mothe acirire gwika bururi wa Kenya na maria makoretwo mekuo ndangihitha ndungata yake iria maimiranitie nake ngoro ndaigoro ringi ona mahinda tondu ni megukinyithio ni ngai tondu ti mundu na tigwathwo njathitwo ni mundu kana kindu ni ngai unjathite nyumbu-rira bururi uyu mehia maguo ngai auhonie wambere niĩ nĩ njuga ona kũrĩa guothe thiaga na ngaimbũrĩra mehia ma mũndũ ona kana ma kũndũ guothe ingĩtũmwo ingĩathwo thiĩ nĩ thiaga na ngaiga ũrĩa ngai witũ anjathĩte na nĩ njĩraga andũ niĩ wambere ndaimbũrĩra andũ niĩ ndirĩ wa mĩcara ta ũrĩa andũ maraiga atĩ nĩ a mĩcara waringĩrwo kĩama wahoerwo wahonio nĩ ũrenda kũrĩhia kiugo kĩa ngai nĩ kĩraiga mũhetwo oro ũguo tũhũ heanagai oro ũguo tũhũ koguo kiugo kĩa ngai tũkĩoete tũgakĩgarũrania gĩgatuĩka mbeca na nĩkĩo mũrona ngai nĩeherete mbeca ithamake mbeca nĩ kũingĩtũtwara itũkinyie hatarĩ ngai ndĩna ruo thĩinĩ wa ngoro nĩ kuona bũrũri ũrĩa ũikarĩte ndĩna ruo rwa ngoro na rũrĩa rũnginyĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmenyaga atĩ biũ biũ ngai witũ nĩwe ũkũhonia bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ tũikarĩte nĩ ũndũ wa ngai no rĩngĩ njokere oro rĩngĩ atongoria bũrũri ũyũ menyai mũtirĩ kĩndũ mũngĩrũgamia mbere ya ngai muge nĩ mũrĩ kĩndũ kĩenyu nĩkĩĩ na nĩguo kiugo kĩa ngai kĩraiga mũngĩrũgamia muge atĩ nĩ mũrĩ kĩenyu na indo iria ciothe mwĩnacio kana nĩkĩĩ kana nĩ ũtonga kana nĩ ngari nene kana nĩ manyũmba manene kana nĩ mĩgũnda mĩnene menyai nĩ kũgwatio mũgwatĩtio ngwatio mwene angĩbatario nĩyo rĩ kana abatario nĩ ngoro ĩyo yaku rĩ nĩkĩĩ ũngĩkuua tiga ũrĩa waimire nda ya mamu wanyu ngai angĩrwo mũteithia mũkĩmenya mũtirĩ kĩndũ mũrĩ ona ũtongaga mũrang'ang'anĩra ũtongoria ũyũ mũratinda mũkĩhũrana menyai mũtirĩ kĩndũ mũrĩ kana mũngĩrũgamia mbere ya ngai kĩrĩa gĩothe ona ũreyona wĩnakĩo menya nĩ kũheo ũhetwo koguo hena ihinda rĩa gũikaraga ũkĩmenyaga atĩ kĩrĩa wĩnakĩo either kana nĩ mwana kana nĩ mbũri kana nĩ ng'ombe kana nĩ mĩgũnda kana nĩ nyũmba ona wona wĩikarĩte wega menya ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa ngai akũrutĩte bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo twĩna maithori kuma 2013 nginya 2020 na mahinda marĩa ndĩraroraga ũhoro wa ngai nĩ ndĩronaga nĩ mabiũ biũ twanaita maithori no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ hĩndĩ ĩrĩa moka me maritũ twakaĩra ngai witũ rĩ ngai witũ nĩ okaga na akahonia bũrũri tondũ ti mũndũ na ndarĩ ihaki endaga
oka akahonio ro guo tu nari koro tweriria guikara toria ngai athanite nari koro tweriria gutia ngai uyu nari koro tweriria guikara twitigirite ngai uyu nari koro atongoria bururi yo mohorithia nyumba ya ngai itungate ngai makimenya ni ngai kigo kia ngai kiraiga ni ngai uihuritwo ni woiru niguo kigo kia ngai kiraiga koguo ngai ona tukimutungataga ri kigo kia ngai kiraiga ni ihuri ni aritha na ni ngai we woiru na nginyitwo ni woiru ndagika yothe no akweherie wehere uthire utonga wa guku thi wathira ri niki ukainukia kwa baba tondu ni kuri na ihinda ria guthira koguo ni ihinda ria bururi umenye ati ni kuri na ngai ukoretwo akiigua mucayo wa bururi ni kuri na ngai ukoretwo akiigua kiriro gia bururi ni kuri na ngai ukoretwo akiigua ndu ciuririe makoretwo makiyuria mahinda-ini maya tondu ihinda-ini riri turi mwaka ucio urathirire ni kuri na ciuria nyingi ikoretwo ikiyurio ni andu na ni wega mundu wa ngai tondu rimwe ni njumagaraga na ngathii gatagatiini ka andu na ngamorie bururi inyu murona wikarite atia ukaigua na andu magigutaririe kurathii una kuhana atia gutire na mwihoko no ni atiriri mundu wa ngai bururi gutiri undu ona umwe uhithikite maitho-ini ma ngai atongoria bururi ona mwathii ku kana muthii ku menyai murehitha mundu mugika maundu maria mothe mureka no mutirehitha ritho ria Jehova ritho riu ria Jehova rionete kiriro kia bururi uyu ritho riu ria Jehova rirona minyamaro ya bururi uyu niwe wathanite nigetha honie bururi ngai witu angira omuiguirira tha mugietara kuigua uria ngai witu athanite nigetha ngai ahonie bururi tuikare twina thayu tacuthiriria imwana mwaka ucio wothe ciana ciaikara muci ciana iracaba mehia mau ciana iracaba mehia mau ni kiugo kia ngai kiiga ati hindi iria tugaikara wega turia ngai athanite tugakorwo tugaikara twina thayu no tacuthiriria imwana na mahinda-ini maya ona aria mwaka mweru no ruo tondu mwana hindi iria githire thukuru na ndarakihihia wega ri ndaikara ndaokorwo ni ta guikarania guku urathii ngari-ini ukaigua mundu agikwira ugoka na hau ndukae kungwatia korona ri nari korwo ngai amahingura maitho mana kuu mahote kuona uria ngai aroiga mahinda-ini maya tondu ni magutiri na murimu korona ti murimu ndaiga ngai arona bururi wa Kenya hana Misiri na kiugo Misiri hindi iria ngai arutaga ciana cia Isiraeli bururi wa Misiri akimatwara bururi wa kiiraniro ngai araiga no kuri mathireire rugendo-ini rou makurite maria ingi kanani bururi wa kanani riu tiga kanani iria ireranirwo mahinda-ini maya guku thi bururi wa kanani ya Jehova ni anini muno makinyire koguo na mahinda-ini maya kuronekana kwina bururi wa mumituko tondu ni wa mumituko kana mirimu ya Misiri ino turamita ni ya Misiri ni kuri meguthirira thiini wayo mundu wa ngai mundu wa ngai menyerera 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 ndaguthaitha uri ta mutungatiri wehokeirwo ruru ni ithe witu ururiithie karukinyia guoko-ini kwawa menyerera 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 gucenjania urigithathi waku ta uria Esau acenjanirie urigithathi wake mbeca ni iratuma andu macenjanie urigithathi wakawerirwo maundu manene ugacenjania ukariganirwo ni ruru ruria wehokeirwo rwawa ukarucenjania no ni ihinda ria mundu wa ngai itha kana waheo milioni imwe kana waheo mbeca cigana atia mbeca ni ciathi na ni cia guthira no tiga gutahwo ni maundu mathi wehoke ngai tondu wehoka ngai kiria utaurikoragwo kibatara kumanagia na kuri we arikiraga mundu ungi murigo na agoka na agakurehere tondu ni ngai wici uhingagia ciiraniro cia andu ake no mahinda-ini maya tungicuthiriria turore atungatiri aingi ni marariga ona maroretie ng'ondu naku gucenjania urigithathi wacenjania urigithathi miaka miingi uturite wira-ini wa ngai miaka miingi uturite urithitie ruru rwawa no ni wakinya handu ni wacenjania urigithathi ni undu wa mbeca ni wacenjania urigithathi ni undu wa maundu mathi matari na kiirigiriro maria ngai witu aroka manine
Na rikoro wa menya ni kaba guikaro kumbateirie kiria githini waku. Ati ona mathi mathira ri. Ni kuri na kiria kiritigara thini waku tha gwatha makana baba. Ngai angiro muteithia. Mukimenyerera rigithathi wanyu. Icio nicio ciugo ciria ngai akoretwo akinjiguithia. Ati atungatiria mwe ni macenjanitie rigithathi wao. Na uguo no guo. Ukinyitana nore aranyitana nake ta bauri ngi wethe umathie kirira hari ngai. Na watuirie kirira he ngai umaranitie nake ngoro ni egukuiguithia. He haria wagirirwo ni gukiyugukiyo he haria utagirirwo ni gukoro gikiria mihaka. Mundu wa ngai mahindaini ma ni wikirire uthamaki wa ngai ona gukira mbere. No tiga kwenda ati gukoro ati thini wa grupu ya siasa hau ni hori. Thini wa grupu iria irahura uhoro wa nyamu ici ciekuo wiho. Weta mundu wa ngai ni ihinda ria kuna maru wire ngai undu. Na nigetha ngai agarure muturire uturatura wa mahindaini maya. Tondu ni ngai ucingagia ciraniro cia andu ake. Andu a ngai rekei tutiga gutahwo ni maundu mathi. Ndaiga atumwo aria marahunjagia kiugo kia ngai. Tungitua ta atumwo aria mararĩ kuo. Gutirĩ mugambo maraigua matambite gutuĩria kĩrĩra harĩ ngai. Mambaga kũmathia kĩrĩra harĩ ngai. Makamũria mwathani. Ĩ tondu mbara ĩno ĩ mbere rĩ. Ndathiĩ mbere nĩ ngũhotana. Watuĩria kĩrĩra harĩ ngai no nginya agũcokerie. Na mahinda marĩa matuĩragia kĩrĩra harĩ ngai. Ngai amera kũndũ kũu niĩ ndĩrona wona mwathiĩ mũtiĩhotana. Matiathiaga ita-inĩ. Mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciathiaga ona korwo nĩ ta ndungata ya ngai Musa. Yerwo thiĩ nĩ ũkũhotana mbara ĩyo ĩ mbere yaku. Musa no gũthiĩ athiaga akahotana. Andũ a ngai, twaga gũtuĩria kĩrĩra he Jehova tũtuĩrie harĩ andũ. Twaga gũtuĩria kĩrĩra tũtuĩrie harĩ andũ. Na rĩkorwo twamenya tũtuĩragie kĩrĩra harĩ Jehova. Na makĩria mahinda-inĩ maya twerekeire ithurano. Tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Jehova. Ngai atĩ mũbũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũgereire mathĩna maingĩ ma kũigana. Na mathĩna ma Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkwenda we tondũ nĩwe mwene andũ aya mwathani ũtũcagũrĩre mũtongoria waku. Na tikuga Ngai ndangĩhingia. Ndaiga 2022 mũtikakũhenia andũ a Ngai. Ona 2022 yathira Ngai nĩ oĩ mũthamaki ũcio ũngĩ ũgacoka. Tondũ Ngai akoragwo akĩmenya nginya na mĩaka ĩrĩa ithuĩ tũtoĩ. Koguo nĩoĩ atĩ ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ehera gĩtĩ-inĩ 2021 tũgĩthiĩ 2022 Ngai nĩoĩ mũthamaki ũrĩa arathimĩire bũrũri. Na ndericũkagwo ũrĩa aitĩrĩirie maguta 2022 nĩ amũitĩrĩirie. Noguo nĩguo kũrĩ andũ a Ngai. Koguo nĩ tũtige tũkĩrwo atĩ kũgwĩka atĩ kũrũmĩrĩra ũũ kũrũmĩrĩra ũũ. O rĩngĩ ndaiga mũtongoria wa bũrũri twa 2022 o ta ũrĩa 2013 2017 athurire mũtongoria na akĩmũitĩrĩria maguta. Ũguo noguo ekĩte. Tondũ Ngai athuragĩra mũtongoria ro mbere. Na tigũcagũrwo eragwo cagũra. Ona tani mahinda-inĩ maya nĩ gwakinyire handũ na ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ iria ngoretwo ngĩyũria. Na kiugo kĩrĩa Ngai akoretwo akĩnjiguithia atĩ nĩ atĩ we nĩwe wathurire Daudi akĩmũruta rũũru. Na mawĩko ma Ngai nĩ mamagegania tondũ ona niĩ nĩ ndĩrakiraga rĩmwe ngeyũria. Ĩ Ngai no niĩ wehokeire bũrũri wa Kenya nduĩke ndungata yaku. Na mahinda marĩa ngoretwo ngĩhoya ũndũ ũcio Ngai nĩ anjĩrire atĩ Daudi aathanire agĩrwo rũũru. Koguo na niĩ nĩ ndige kwĩhũthia hana ũguo hana. Kana itekũrora kũrĩa nyumĩte. Kana itekũrora ndĩra citũ. Tondũ nĩ Ngai ũthurĩte. Ngai ũcio wathuranire Daudi. Akĩgĩrĩrwo andũ arĩa Daudi. Nĩrona Daudi akĩgĩrwo rũũru. Kwambĩte kwamba gũkarehwo njamba. Nginya iria cina icoka. Ũkerwo nĩ ũyũ. Ngai akaiga aca. Ũkerwo nĩ ũyũ. Aca. Ũkerwo nĩ ũyũ. Aca. Tondũ meonanagia atĩ Ngai athuraga njamba iria cina hinya. Aca. Ngai witũ tiguo atariĩ. Daudi aathanĩirwo agĩrwo rũũru. Na mahinda marĩa athĩirwo akĩgĩrwo rũũru. Ngai agĩũka akĩmũitĩrĩria maguta. Akĩrwo aitĩrĩrio maguta. Koguo nĩ Ngai ũteragwo ũgũcagũra ng'ania. Na nĩkĩo nani mũthenya ũmũthĩ ndingĩira tondũ Ngai nĩ athurĩte nyumbũrĩre bũrũri wa Kenya mehia maguo. Na ũguo Ngai anjathĩte.
neguo gwika itagwetigira mundu kana kindu ati we ki we wendi wakwa na wendi wa ngai ni ati higie ta uria ngai anjathite itagwetigira mundu kana kindu tondu ni ngai unjathite o ta uria thaganaga matukuini maria marariho ndaiga ngai ni onete menyamaru ere koreto bururi wa Kenya na mahinda mangi ni ndiracuthagiriria na ngona ni thikagiriria muno kame kiria inoro na nidraigwa mutumia wiho waragia na ki ahoi ngai mathireku twiho nigukinyirika tutangikinyirika kuria turi na nikio ngai athanite hwaini rucini ruo wa muthenya umuthi nigetha bururi hihi aria meciragio no makoro mariyo ngai onithanie tio we ngai niwe withuragira mundu o ta ugu athurite no ugu athurite ona mutongoria 2022 tondu ni ngai uteragu kogu rori ngifururi daiga ni kuri na thiku iria nguheyo na igienda muno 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 thiku isi ikorwo ci cia Saturday na Sunday tondu wira uria wiho ni ati kuma 2022 kuma 2013 nginya 2020 na rina cia mweri uyu wothe thiku isi cia January ni horo we nguthianga we koguo ni irabatara thiku igiri kana thiku ithatu tondu o mweri kana o muthenya uria ngai aria ni kwandika nyandikaga ona ingiaririo ati ndaririo ni wira muritu na ni wira mwega tondu ngai ni nie njihokeire uria ngai aria thiaga ngoyairwo kiria njikaraga na ibuku ona nditoro ngaikara karamu na ibuku cikomaga haria ngomaga ati mahinda maria ndaigua mugambo wa ngai uria aria ngokira na ngandika na ngandika muthenya ucio koguo kuma 2013 nginya 2020 na thiku ici rio itwi nacio ni niu ndina kihonia kia bururi uyu koguo ndaiga muthenya ingiheo thiku igiri ikoro ya Saturday na Sunday riria andu maikarite mici mahoreire mone uria ngai araiga nigetha ngai ahonie bururi na bururi tutigacoka kuiguikana mwathikira ciugo cia ngai iria ngai athanite o maoma bururi ndugacoka kuiguikana mugambo ringi wa mathina maria tukoretwo twinamo tondu ngai niwe uraiga ati mwamucokerera onake ni ekumucokerera na niwe wathanite uguo bururi wa Kenya wacokerera ngai ni ekumucokerera na mahinda-inĩ ma ngai nĩ kũhũgũra ahũgũrĩte ũthiũ wake akehereria bũrũri wa Kenya wĩtongorie na ũgĩ waguo ũgĩ witũ ũratũtongoria tũkinyie kũ atongoria bũrũri ũyũ mũngĩtongoria bũrũri hatarĩ ngai rĩ nĩ kũ mũngĩtwara bũrũri hatarĩ ngai ndĩrathoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Solomoni hĩndĩ ĩrĩa ngai amwĩhokeire bũrũri wa Isiraeli na kiugo kĩa ngai nĩ kĩranjiguithagia gĩkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa ngai Solomoni ehokeirwo aisiraeli amatongorie kiugo kĩa ngai kĩranjĩraga atĩ Solomoni ũndũ wa mbere ũrĩa aambire kwamba kũhoya ngai aambire kwamba kũmũhoya ũũgĩ nĩgetha ahote gũtongoria ciana cia Isiraeli koguo hatarĩ ũũgĩ ũrĩa uumanĩte na kũrĩ ngai hatirĩ gũtongoria bũrũri na ũũ nĩguo ũrendekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũũgĩ ũrĩa uumanĩte na kũrĩ awa nĩgetha atongoria bũrũri ũyũ mahote gũtũtongoria matũtongoria mena ũũgĩ macoke metigĩre ngai bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ ũtegũthi no rĩngĩ ndaiga bũrũri ũyũ wa Kenya ta ũrĩa ngai akoretwo akĩnjiguithia nĩ bũrũri mũrathime koguo ngai akĩona nĩ bũrũri mũrathime rĩ arabatara tũmũcokerere nake nĩgetha honie bũrũri na ciugo iria ngũkorwo ngĩaria na iria ngũkorwo ngiumbũrĩra thĩinĩ wa bũrũri icio nĩcio ngai egũkorwo agĩcithikĩria thikũ iria heanĩte cia mahoya bũrũri wothe rĩu ti atĩ nĩ bũrũri wĩ wothe ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mahoya ũkĩhoya ngai na ũkĩhera mehia maguo ũkĩhera mehia ma atongoria ũkĩhera mehia ma atungatĩri ũguo nĩguo ngai athanĩte ũkĩhera mehia ma andũ othe twarĩkia kũhera mehia macio mothe nyumbũrĩra bũrũri mehia maguo ndaumbũrĩra nĩ tũgũcoka ho ningĩ tũcoke magũrũ-inĩ ma ngai
Ninge tumucokerie ngatho tondu matigani ngai kumburira bururi uyu ngaikara wina mathina maingi. No ngai ni arakinyirirwo ni kiriro kia bururi uyu. Na niki athanite nigetha honie bururi. Na njitikitie ati ngai witu ni aroka na nigetha honie bururi wa Kenya. Na uhonia utonga wothe ni witu. Indo ciothe njega ni citu. Kiugo kia ngai kiranjiguithagia ati ona tugaikara nyumba njega ona iria tuteyakiire. Marima ma maai ona tugatahaga maai. Marima tuteenjeire. Koguo kaba mwena wa Ngai gukira mwena wa mundu. Utonga wa bururi uyu ni muingi. Maundu ma bururi uyu mega ni maingi. No ni atiri ni twagite kumegwatira kuringana. Na tutiraikara mubango-ini wa Ngai. No ringi ndaiga andu a Ngai rekei twage guthikiriria migambo ya andu. Rekei tutuirie kirira hari Jehova. Ngai urenda bururi wa Kenya tuikare ati. Ngai urenda bururi wa Kenya twike ati. Kirira gutuirie kirira hari Ngai. Koguo kaba gutuirie kirira hari Ngai gukira gutuirie kirira hari andu. Undu wothe waimirana. Abagai kwamba gutuirie kirira hari Jehova. Undu ni mwega mwathani twawika. Tondu na no kuri maundu mangiumira thiini wa bururi. Na ringi undu ucio ukorwo ndurarehe ugoci hari Jehova. Uhithikite he mundu no he Ngai ndahithikite. Na mahinda maria andu meka ri Ngai matuini akarakara. Koguo ni hari na ihinda ria gutuirie kirira hari Jehova. Undu wothe uriumiraga kwambiriria riu nginya guthii na mbere tutekuigua migambo. Tondu Sadraka na Meshaki na Abednego mangiraiguite watho ni mangirathikiire. No maigire angikorwo ni Ngai uria twitikitie tuikie irima-ini riu tukue kana tuhonokie. Nake Ngai ni ahingagia ciiranĩro ciake. Kiugo kia Ngai kiranjiguithagia ati ona hĩndĩ ĩyo magĩcokanĩrĩria ngũ nĩgetha mahĩe. Magĩcokanĩrĩria ndungu nĩgetha mahĩe. Mũthamaki nĩ athana. Ngũ icokerario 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 nĩgetha mahĩe matikae kumĩra. Mũndũ wa Ngai magĩthiĩ kũrora makorirwo marĩ ana. Tondũ nĩ Ngai nĩ athanire mũraika wa kũmagitĩra. No kiugo kia Ngai kiranjiguithagia atĩrĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngũ igĩcokanĩrĩrio rĩ. Arĩa tũna ihinya wa Ngai mwage kuona hinya wa mũndũ. Atĩ arĩa macokanagĩrĩria ngũrĩ, acio nĩo mahĩaga. Na kiugo kĩa Ngai kĩranjiguithagia atĩ ona makĩhĩa na magĩthira. No aya maikio mwaki-inĩ rĩ, icua-inĩ rĩa mwaki tondũ noguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga rĩ, atĩ ona makiumĩra thĩinĩ wa irima-inĩ rĩu, ona matianungaga ona ndogo. Woi andũ a Ngai, na arĩkorwo twĩhoka Ngai wa Sadraka na Meshaki na Abednego. Ucio wa mahonokirie. Ta cũthĩrĩriai ndungata ya Ngai Danieli. Aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Atangĩarĩ na Ngai. Atangĩarĩ na Ngai. Angĩaikirio irima-inĩ rĩu. Mũrũthi wanjĩrĩrie kũmũtambura tondũ nĩ wona nyama. No kiugo kĩa Ngai mũndũ wa Ngai kĩraiga atĩa. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa aikirio irima-inĩ rĩu. Woi andũ a Ngai tũtiĩtigĩrai Ngai. Atĩ nake Ngai. Nake Ngai agĩtumia mĩrũthi tũnua. Na arĩkorwo twetĩkĩra kũmenya atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata bũrũri wa Kenya. Na arĩkorwo twamenya nĩ Ngai wĩna hinya. Na arĩkorwo twamenya nĩ Ngai wĩihũrĩtwo nĩ ũiru. Tũkĩaga gũikara ta mũbango wake. Koguo andũ a Ngai rekei tũikare ta ũrĩa Ngai ekwenda. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ok athanĩte nĩgetha honie bũrũri. Na tũtikaina rwĩmbo rwa thĩna rĩngĩ. Tũtikaina rwĩmbo rwa thĩna rĩngĩ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai. Rĩu tũtikũina rwĩmbo rwa thĩna rĩngĩ. Ĩno nĩ history ĩrarĩ ho ya 2020 mathĩna marĩa twagerera. Andũ a Ngai nĩ mũthenya ũmwe tu Ngai ahonie bũrũri. Mũthenya ũmwe tu ahonie bũrũri. Ici irembeko mũrona mũgĩkĩra maniũrũ. Atĩ ona ũracemania na mũndũ ona ndũramũmenya nĩ wakarerĩkũ kana ndũramũmenya. Cieherio nĩ ũndũ wa hinya na ũgoci wa Ngai. No Ngai ambĩte kwamba kũreka ũgĩ witũ ũrĩa ũtangĩtũtwara handũ tũtongorie. Na nĩkĩo ũrona Ngai nĩ atwehereire. Twĩtongorie na ũgĩ witũ. Na mahinda marĩa twakũrana ũgĩ wa hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Ndaigora rĩngĩ niĩ na kĩrembeko kĩu na ndigĩkĩraga.
tondu ni undu njathitwo na ngaiguithio gutire na murimu koguo ndire na ihinda ria gugikira koguo mundu wa ngai karago kimenyaga atiriri mirimu ya misiri ri yana nyita mundu wa ngai ere ari ku mirimu ya misiri ni kuri maru mahutagio no mahuta yokuringana matiraikara na uria ngai athanite tiga gwikira oguo ya mundu wa ngai ate wathio na kuria gwathia ati ni ugutahira murimu kai ngai uria we thini waku katari ngai wina hinya na ngai umenyagira kwimenyerera gwaku kungituma kumenyerera gwaku no kwaga kugiririo hingu wetha ba moko witha be moko ri besa ni turahutia ido nyingi ona ni turahutia na moko tutingirwara andu ngai twagia na guya tukona ati nyumba ya ngai no kwe tungigira mathina ndina ruo rwa nyumba ya ngai ni kumenya ati kuu ni kuu kuronekana ta kungigirwo thina na ni kiugo giake giathanite nyumba ya hiya Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringu kuri atheru ake moragira atheru mungikinyirika atia ona thini wa nyumba ya ngai ungikiingira utari na maskiri o no ugire murimu thini wa nyumba ya ngai ona itakiri ndaigua na kiugo kia ngai gikiuga ati kuri maingiraga kuo na ari othe makoragwo mari arwaru matwaragwo nyumba ini ya ngai menyerera iguturulio meciria kana guthukangio meciria mwaga kumenya ngai uria mutungataga ni ngai wina hinya na ngai wina uhoti na ngai uhonanagia na ndu uria kuri ni ati ona murimu twawikirira aria marawikirira nio marathii tondu wa mbere we urakinya handu kaiga ni kuri na ni kuri nake ngai agakweherie tondu ndirona ngai ungikuhonia urona kwigitira gwaku tari kuo kungikuhonia ni kuri na ngai wa ihinda riri ukuhonia bururi ni kuri na ngai ugukinyithia maskisi muthia ciaga gwikirwo ringi tondu ni ngai uhingagia ciiraniro cia andu ake na ndaigite oguo aritie kana ndathanite oguo athanite thiini wa bururi wa Kenya coke ricuku asa ngai athanite nigetha honie bururi na nigetha ona atongoria aria maratwatha thiini wa bururi wa Kenya mamenye ona iti icio maikarire tio metwarire ni ngai wa mathurire metigire ngai ucio thuranaga na ngai uria ugagehera tondu ni ngai waga guikara wega ngai ni akweheragia kana ngere ungi koguo ni ihinda ria gwitigira atongoria bururi mwitigirei ngai mumenye ni ngai uihuritwo ni wuiru tigai kuona ati bururi wa ingi wa okorwo ni mbeca winaguo mbeca ni cianyu mumenye ni ihinda muhetwo ni ngai mwike kuringana na kiugo giake uria giathanite utongoria ucio muhetwo muigitwo ho ni undu wa ngai muigitwo ho ni ngai no ti hinya wanyu ta mwitigirei ngai mone uria bururi uyu uguthii na mbere wa keri wendani uria wari ho kiambiriria wathire ku tondu thiini wa bururi wa Kenya kindu kiria kwanja githukite muno na gigathuka na gigathuka ngai e matuine na kiratuma arakare ni wendani ati wacuthiriria mahinda-ini mari mothe thiini wa bururi wa Kenya kuma atongoria nginya makanitha-ini uhinga niguo uihurite kuo ati nindirakuria na ngoro ngakuria na ngoro ngakuria na ngoro no ndakinya hari we ndirenda gwitua ati twi hamwe muno uhinga na ni kindu kimwe ngai akoragwo athurite muno koguo atongoria bururi wa Kenya mweherie uhinga uria ukoretwo wi thiini wanyu ngai ni akumurathima tigagai kwendana na nini o ta uria kiugo kia ngai kiugite ati mundiaga na miromo no ngoro cianyu itiri hakuhi nani noguo noguo kuhana na utongoria wa bururi wa Kenya ati wakinya he mundu he murataguo ni murata na kanua no ni thu ndurahingia ta uria ngai athanite ati giti kiu uikarire enda ucio ngi no mwene ni muru wa thoguo mwene ni mwari wa thoguo mukanyitanaga nigetha bururi uhote guthii na mbere bururi tutangenyitana moko unyitane moko wi thiini wa ngai nduri handu ngithii no twanyitana moko twi thiini wa mwathani bururi uguthii haraihu bururi ukwigwatira utonga bururi uyu ngai ekuheana nginya indo iria tutari turegwatira tondu ciiho na ni tugucigwatira ni undu wa ngai na ni atongoria bururi uyu maikara ta uria ngai ekwenda wa mbere mwambe mweherie rumena mweherie uhinga uria ngai ematuini arona nigetha muikare ta uria ngai witu athanite ngai angira muiguirira tha
mukemenya hau muigitwo ni ngai na nidirasuthagiria mahindaini mangi na ngarora ni atongoria muno aingia bururi uyu mathiete na mahinda maria ndirekaga mathabu nidironaga ta president uria wari ho moi na ngona atongoria aratigire no ni atiri utongucio rari naguo kana indo iria irari nacio ri o maoma muthenya wake wakinya ri ngai ndanaga kumweheria na ari korwa atongoria bururi wa Kenya mwetigira ngai mumenye ati ni ihinda muhetu mutungate bururi mugitigagira ngai ngai witu angira omuteithia ndaiga gukorwo kiugo kia ugi nikio giatumire Solomon ahote gutongoria bururi atigirite ngai na undu uria urangenagia muno thiini wa kiugo kia ngai ngai maandiko marajiguithagia ati ndungata ya ngai yahoya ugi ona aheirwo nginya maundu maria atahoete tondu ni amba ahoya ugi koguo hena ihinda ria gwitigira ngai ndina ruo thiini wa ngoro makiria ni utongoria uria ukoretwo thiini wa bururi wa Kenya nginya ngai ematuini akarakara na ciugo iria ngoretwo ngiuria ri atongoria bururi wa Kenya kwambiriria uria munene nginya uria munini niki mungiigua mwina kio gitari gia kuheo ungicuthiriria rora riera riria wina rio o maoma uiguirirwo tha ukaheo tuhu na tikugura urarigura warahuka ruciini wathii ofici iyo giikara menya ati uratindona ngai waku watukithia ningi wona muthenya uyu ngitigaga kuona ta uria kiugo kia ngai kiraiga ati nyonaga tari icoka ciakwa tari hinya wakwa tari kumenya muno gucaria no menyaga ni ngai utumaga wikare uguo wikarite oro rege fororine guo kwamura tondu ni ngai waamurite tini dikoiria nguheyo na heyo si Saturday na Sunday na nijugio na mahinda maria ngai athana tondu we niwe mwene fururi fururi ti wa mundu ona thiko cia gatagateini no ciheyano tondu ni ngai wathanite koguo no nginya watho wa ngai utiyo wa mundu wage gutiyo koguo nidirahoya muno thini wa bururi wa Kenya ngorwo ngiheo no ko ni thiku ithatu iria ngukorwo ngiumburira bururi wa Kenya mehia maguo nigetha ngai ahonie bururi na nigetha bururi uhote guthie na mbere bururi uyu ni wa ngai no ti wa mundu na rekei twae gukumbatiria bururi tari witu tuikaraga tukimenyaga ati bururi wina ngai uria woigire indo ciothe ni igie na ikigia iria turona na iria tutarona agicoka we akigia akiuga ni gukugia mundu ari we muthenya wa umuthi we ho ni undu wa ngai na koguo wendi wa ngai ni uikare mufangoini wake no ti uikare nja ya mufango wake we na ihinda ria uikara witigirite ngai koguo ihinda riu ria kinyanirio nie ndi ho na ni ngumburira bururi uria ngai anjathite na nigetha honie bururi wa Kenya na ngai witu noe kumurathima ha maritwo ndaiga njitagwo ana ndoga Anastasia waja ndoga na thomaga kanitha wa restoration mwaka ũyũ wa gũcokanĩrĩrio ni ngai kĩrĩa gĩothe kĩrarĩtwo mĩaka ĩyo ĩrathirie kuma 2013 nginya 2020 ngai nĩ athanĩte nĩgetha atũcokanĩrĩrie nĩgetha arathime bũrũri rathimoi mũno ni ngai na mũgĩe na mahinda mega.